Icera rĩa mũnini wa President William Ruto itũũra-inĩ rĩa Utawala, Embakasi, kaunti-inĩ ya Nairobi, cukuru-inĩ wa kũthondeka mĩtambo ya kompiuta, nĩ erĩire gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ ethĩ atĩ thirikari nĩ ĩgũtigĩrĩra nĩ yabũra njeki wĩra ũyũ na njĩra ya kũgũra na kuongerera indo iria marabatarania cukuru-inĩ ũyũ. The government of Kenya will work with you to ensure that we structure a partnership that is going to be mutually beneficial. Cukuru ũyũ ũrĩa wĩ mũbari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra nĩ wandandũra meciria ma andũ ethĩ na ũgĩ wa kĩrĩu. Ruto augĩte thirikari nĩ ĩkũmabe ũteithio ũrĩa marabatara. I have gone around and I'm amazed that in Mihango there is a wonderful facility like this that is not only serving Kenya but has international reputation. Mathomo ma kothi cia moko na makĩria ũbundi wa mĩtambo ya kompiuta nĩ gatagatĩ-inĩ ka mawĩra marĩa mandĩkĩte andũ ethĩ mawĩra, kuona nĩ manyitaga itemi barĩ ũthundũri, ũndũ ũrĩa ũngĩteithĩrĩria barĩ kuongerera ũtonga wa bũrũri. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Communicate with the laptops.